Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka mũmemerekia Muthoni wa Kirumba nĩ atigwo atarĩ na wa kuga nĩ ũrĩa gacai gake gakorwo gagĩkundio. Macambĩki a show ya Canjamũka kũrĩa gwa Kameme nĩ Mansaimo na akorwo akĩanĩkwo na ndeto ciĩgiĩ kĩhiko gĩake. Andũ aingĩ nĩ mendaga kũmenya kana hihi Muthoni wa Kirumba nĩ arĩ mũndũ. If at all she is married, na ndeto ciakorwo ikĩanĩkwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Mansaimo magwĩkaga show ya Canjamũka kũrĩa gwa Kameme na Muthoni wa Kirumba. Muthoni nĩ akorirwo akĩremwo kwĩhitha rĩrĩa Mansaimo akorirwo akĩmũingĩrĩra na ndeto ciĩgiĩ kĩhiko gĩake, ũrĩa akorirwo akĩmũtindĩka arie ma kana hihi nĩ arĩ mũndũ, na angĩkorwo ndarĩ na mũndũ auge qualities cia mũndũrũme ũrĩa akĩendaga. O ndereti ĩyo ĩgĩthiaga na mbere, Mansaimo nĩ akorirwo agĩtindĩka Muthoni wa Kirumba mũno na akorwo akĩmũhutĩria ciĩgiĩ mwendo wake wa hau kabere, ithe wa kahĩĩ karĩa agĩtaga Adrian kahĩĩ gake. Na Mansaimo nĩ akorirwo akĩgeria kũrũnga Muthoni wa Kirumba akĩmwĩra atĩ aririkane mĩaka no ĩrathianga, na koguo matingĩmũjaji angĩkorwo ndarenda gũtukania ciana na ena karũtha tu etĩkĩre gũcokerera mwendo ũcio wa hau kabere, ithe wa Adrian. Ĩno ĩrĩ ndeto ĩrĩa Mansaimo akorirwo agĩtindĩka nayo Muthoni wa Kirumba ĩkĩgiĩ mwendo wake. Ndeto ĩtigire andũ magĩkundaga cai kau na njĩra ya mĩtheko mũno. Mwanake muonagwo nake ũnyuaga bangi mũrorũra nake kira ngĩũria ũcio nĩwe gũtwarĩra rũnja kweli. Nĩ njiguagĩte ndeto ikwĩgiĩ ũcio rĩu nĩ gĩcambio kĩa Bishop JJ. Nĩ njiguagĩte nĩ tũciarĩtie mũno nake ngĩmũragia atĩrĩrĩ, wĩna ma JJ wĩ wa Nyandarũa na mũndũ ũcio nĩ wa Nyandarũa. Na ngĩmũria atĩrĩrĩ, no menye mũndũ ũcio rĩ nĩ atũrĩagĩra ciana irarĩ na njĩra igatuĩka itirĩ na gĩcĩra. Na ngĩmwĩra nĩ nyonete, na ngĩmwĩra na ithe wa mwana nĩ ndemo na nĩ njũĩ kũrĩa mũtigire. Thaa ici no mũrakĩnyua bangi.